no agite kuu mosari uguo wi bururi wa ndea meri muoyo uguo ndirakuthaitha haria ungikorwo uri wiyumirie ona ngo ndungihota kwieretha mundu ungimuona tafadhali no ahuthire uhoro wa njanjo na ahuthira njanjo ni ngumuona nebe uria tarora haria thutha ni uyu kai ari muhunjia ari leader wa kanitha ya Orthodox ari leader wa kanitha wa Orthodox pole sana undu wambiriirie niki giacungiriirie uhoro uyu undu wambiriirie kaundu kanini muno ona utangiaciririe tondu arutaga wira thoko ya Kameme haha Kameme miaka 28 na riria akinyiriirwo ni uhoro wa kuhana ta kuriganirwo ni arutire wira ringi matuku maingi akairagwo mirigo ni ora mwena uria mirigo ni ora mutekumenya riu ngikamenya ndaraheo mucara tondu nani ndakihugagia ndiakire no horo nake kana no horo na mbeca ni kwandikitwo ni kwandikitwo thoko ya Kameme na hindi ria ndonire uguo ngiciria guthie handu twagurire riu kia kiu kia mai mahiu na tugithi tugikombora mai mahiu nigetha tucarie mwake na Ngai agituteithia tondu ndeciritie ni undu wa minyamaro iria nyamarite ngomborete miaka mingi muno ngetwo mami ngetwo cucu ngaitwo maitu ndimukomboro-ini ngiciria ati nie no thame njikare na kuona ndona makotoni no njake tondu ni gwakwa na gutiri mundu unginjuria na riria ndathire ndonire ndikumutiga mugithie nake tugithie nake ni kwari na kiriko na ciamani uria wari kuo kana ciaridi uria wari kuo na kamiti ati ni mekumuhe service yake ya milioni 1 kuu thoko no hindi ria twerirwo acoke tugithi nake aheirwo 100,000 akirwo icio ingi ni ekugira riu meciria make hindi ria ningi twaikarangire gwituika utire mbeca ingi angikinengerwo uguo meciria make riu ukihana riu ningi ta mathuka muno andikitwo ni kanju kana thoko yo ni andu binafsi ndanyita riu koguo undu ucio ni waheheriirie muno undu ucio riu ona twathie kuria ukona meciria make mario hau koiga ni kugira mbeca ciake thoko kwi John kwi Jahenda undu ucio riu alright ni ndanyita ukirikiro gwikari ndira waririe muthuri guo mundu gwitwo Gabriel Maina umwire wewe guku kwa Njanjo umwire tu ni umwendete uguo tu ciugo cio nocio ngwenda umwire hari uri muthuri wakwa mwire we uka indo ni gwethwo ciethagwo ta mwire uguo ciugo icio muthuri wakwa o haria ungikorwo ri Gabriel Maina ni ngwendete muno na ni uwi ni mafiu ni ngwendete na ni tweranire uhoro wa wendo na tukirana no gikuo uguo ndaguthaitha haria ungikorwo uri soka indo ni gucaria icaragio kuona nyingi thank you riu ndenda ucoke na kuria na nitugugwita ihinda ritari kuraihu tukwaririe tondu njui ni tukuona report na ihenya amen wiyumiririe ro uguo thank you ekugite uhoro wegie ni handu haraima na kahitirafu 2001 ni 2021 riria akiuria ikono wonete mundu gwitwo Gabriel Maina Kirango please no athire ria muicorire na nguo ya muthemba uriku ari na nguo na jacket ya green na kofia ka white na mubuto wa na kiratu kia white kia rafa sawa sawa mugambo ucio Ngai ni akuwikira mururumo alright ino ni tabarira ya Njanjo na tuthiite oro wega rigu kumira haria maitu muhingurire hau uguo ngeithie mutumia ugwitwo Margaret Nyokabi wa Macharia kuma kuria Mawanga All Nation Nakuru alright kuria kurigo gwitwo Mawanga mutumia ugwitwo Margaret Nyokabi Macharia na ndumirire no ndatumirwo ni yo daughter ugwitwo Ann mugeithike muno na no ndigicera miena iyo asante sana jetereire mugeni ucio ngi niguo tutwarithie tabarira itu na mbere ne kuma na kahitira furucini kuma na thina wa mitambo na yuma mitambo nginya online na do online no nyende mu manyithira go gikaire he mundu witagwo
wa kũrĩa kwambariaga kuma kũrĩa South Bend Indiana ani mwari wa Kariuki nĩ mũratũnyita oro wega. Alright, mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rise ũranjĩra Mwea Njanjo na mitambo ĩranyita oro wega. Asanti sana. Na mũranjĩra kũrĩa Jamii Executive Mwea mũgũkorwo mũkĩrĩ chonjo ũmũthĩ nĩ ũraina kuo na jeshi ya nduthi ũranjĩra Everi. Asanti sana. Kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Lilian Basha kuma kũrĩa Zimmerman ũranjĩra wewe very na we chonjo. Aya, na akĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo nyita nĩ tondũ wa kanyamũ kau gegwĩtwo na he mũtumia ũgwĩtwo okay nĩ marĩtwa make itarĩ ndĩranyita. He mũtumia Nũngari nĩ rĩtwa rĩake itarĩ ndĩranyita wega na ndaigua nĩ wa Nyandarua ena mĩaka 70 na ena mĩaka 70 nĩ gathirange ũguo nĩ kuonana ndarĩ ahutio nĩ mũndũ arĩ oro ũguo nĩ 0 mileage na andũ arĩa magũraga ngari nĩ ũkoraga rĩu ĩkiuma kũrĩa gwa Toyota Kenya ĩkiuma 0 mileage nĩ kũrĩ ma importaga 0 mileage na nĩ kũrĩ ici tũkĩgũra ciarĩ na andũ ũgakora ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo rĩngĩ ta kilomita kĩndũ 40-50 oro ũguo. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ 0 mileage na ena mĩaka 70 na rĩu orio nĩkĩ gĩatũmire aikare ũguo atekũhika. Aroigire atĩ nĩ tondũ arere ciana ciao rĩu siblings brothers and sisters nginya mathome. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu arakĩenda mũndũ na atĩ orio nĩ araikarangire na atumia maigana ona aramwĩra mwago ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ ũngĩ aroiga onake ndegũkua atakĩonete mwago ũcio. Rĩu mũtumia ũcio nĩ wa kũrĩa Nyandarua na marĩtwa ndaigua nĩ wa Nyandarua marĩtwa make nĩ moitarĩ ndaramenya. Aroigire etherwo mũndũ nayo. Rĩu koguo angĩkorwo wĩ hau we ũtindaga ũkiuga ũkwenda gathirange mũrũtarĩ na mwana. Rĩu hena 70-year-old baby girl. Rĩu koguo we wĩbange tũgũkorwo tũkĩona contact ciake na ona harĩa hena gathĩna tu no magego maya ma mbere ndikane mana macio tu no mamea gwĩkĩrwo ngari ĩkorwo ĩ bara ichonjo. Mũtumia ũcio rĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio arutĩte rĩ mũtumia ũcio twetherwo tũcarĩrio tũmwĩkĩrithie magego. Kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩu kũmũikia thoko tũramũikia na magego na athondekwo gacuĩrĩ tũkamũruta gĩtamba athondekwo gacuĩrĩ akorwo na hũrwo ka make up toguo. Rĩu hĩndĩ agakorwo handa kwĩra thoko ĩgakorwo ndarĩ na option ya kĩrĩa ta rĩu twarie na andũ akathorekia tuo sister we arenda kũhika. Araiguire he mũndũ ũramũtarĩirie he mũtumia ngwĩcio amũtarĩirie araigua mwago ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ ũngĩ. Aroiga ekwenda gũkorwo mwena ũyũ wetia kũmũcokia mwena ũcio. Koguo mũtumia ũcio acario ithuĩ nĩ tũkũmwĩkĩrithia magego na athondekithio njuĩrĩ na make up bas akorwo we sawa. Tũkamũikia thoko akorwo we sawa. Ĩyo ĩgũkorwo rĩu namba registration ĩrĩa ĩgũkorwo akĩheo nĩ KDN. Alright, thank you. Rĩu ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ndenda kuhĩrĩria hau kameme-inĩ kau. Okay. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ wĩtagwo ũũ? He marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngũgathogo na nyumĩte itũra rĩa Huruma Nairobi kona. Na ndĩracaria sister yakwa wathire na my father ndĩ mwana mũnini na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo amũĩ rĩ ni sister ya mami wĩtagwo Jane Wacuka Gathogo. Yeah. Your sister wajira mathire na baba wanyu? Yeah. Na ndimũĩ nake ndanjũĩ. Baba ngwĩciria we akĩndire ndĩ kana kanini. Baba wanyu ũnjĩrire etagwo atĩa? Castilio Ng'ang'a. Castilio? Ng'ang'a. We nĩwe wĩtagwo? Niĩ nĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngũgathogo. Mĩrĩ wa Ngũgathogo. Gathogo. Aya. Wajera umĩte kũndũ gwĩtwo Huruma kona. Huruma. Nairobi. Aya, ũrĩa tũretha rĩ nĩ sister. Yeah. Wĩtagwo Mĩrĩ etagwo Wairimu rĩu rĩngĩ ndimũĩ. Wairimu.
niwe wari munini niwe wari mukuru muno wari mukuru gugukira wewe waguciarwo ri ni ndu waguciarwo ni haria ndingĩhota gũtarĩria wega tondũ nona mami orĩte ndĩ kana kanini akandigĩra cũcũ nona kanyamũ kau ũguo onekarĩria hau agũtigĩra cũcũ na cũcũ mamu wanyu eho mamu witũ ndarĩ ho nĩ ahurũkire nĩ ka long story tondũ cũcũ rĩ nĩwe ũnderete mami nĩ ambĩte akora gathiĩ gwa cang'a nona rĩu cũcũ cang'a mwena ũrĩkũ agathiĩ kũnyua cang'a nĩguo mwena ũrĩkũ o kũu Huruma no oragĩirwo Kariũbangi pole sana no nĩ mũgĩkũrĩte oro wega we warĩrirwo nĩ cũcũ wanyu niĩ ndĩretwo nĩ cũcũ ndĩ ũmwe ũguo cũcũ wanyu eho cũcũ nĩ apacĩte rĩu wĩikaraga kũ rĩu niĩ nĩ nyũmba ngomboraga o kũu Huruma rĩu ndĩ Dandora na nĩ tũrĩ nyũmba ĩ Huruma kona rĩu ĩikaragwo nũ nyũmba ĩyo nĩ kwenda ĩrenda kwendio na nĩ marakinyĩte handũ makenda kũnjikia nja ĩrenda kwendio nũ ĩrenda kwendio nĩ sister ya mami brother ya mami wĩtagwo Gĩthaiga Kabirũ Gĩthaiga Irũngũ na Kabirũ nĩo marenda kũmĩendia no rĩu matigwo gũikia nja nĩ thiĩte nginya igoti-inĩ ũkahingithia ngekĩrwo succession-inĩ rĩu ũrĩa ũrigĩrĩtie yendio rĩ nĩ Jane Wacuka ũcio sister ya mami nĩkĩ aroiga we ndaiganĩire nĩ kwendio no gũtirĩ kĩndũ nyonaga hau gũtirĩ kĩndũ ngoretwo ngĩona hau onake no amenya wĩ succession-inĩ no rĩu ndiretio 3,500 icio nĩcio njagĩte njokio igoti-inĩ nĩ wakiri rĩngĩ nĩguo etie rent agweterie rent tondũ wakiri ũcio ko tangĩmwĩra atĩrĩrĩ akũiguĩre tha acokie cira rent-inĩ rĩ akũrenge ĩyo yakĩrĩa nĩ tũkwaria nake mwari na wakiri no nĩ ũgũcoka ũgĩtige namba na rĩu rĩ okay nĩ njũĩ nĩ ũgĩcokio hau ũguo na succession-inĩ ndĩrona we mũndũ mũgĩ nĩ wacokire ũkĩhika nĩ ndacokire ngĩhika na haha hena ka long story tondũ nginya ona mwana nake wakwa nĩ athire na mũthuri wahikĩtio no nĩ mũndũ wĩtagwo James Gĩcohi James Gĩcohi nĩwe wathire na mwana nake thaa ici kena mĩaka 3 na kau nĩko ka mbere aca hena ũngĩ wĩ Limuru Girls arathomera wa mbere biũ A3 nĩ kwahikĩte wa kerĩ Limuru Girls Form 2 rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũyũ wathire na gaka rĩ nĩwe ũciarĩte ciana ici kana aca rĩu arakoya atĩrĩrĩ tondũ ndiwĩte nyina rĩ twahikania nake ndagĩa kairĩtu ndarĩ kairĩtu kangĩ rĩu tondũ ndatuĩte nyina rĩ atĩ rĩtwa rĩa ũrĩtithia rĩa nyina rĩtikũrũrio no nĩ ũĩ kũrĩa akoragwo nĩ njũĩ kũrĩa akoragwo no ndendaga ndĩmuone hau ti horu ketwethe your sister first of all nĩ tũrĩũka gũgĩetha kana na nĩ njũĩ maũndũ macio ma succession nĩ megũgĩthiĩ oro wega rĩu rĩ baba wanyu etagwo heka rĩtwa wanjĩra etagwo Castilio Ng'ang'a Castilio rĩ wĩna rĩ nĩ rĩa gũbatithio Castilio niĩ rĩ ũrĩa ngũrĩte ndĩmũĩ Castilio ndikũrĩte niĩ ndĩmũĩ no nĩ kũigua njigua na sister ya mami tirĩ thĩna Castilio ikaraga kũ njigua ikaraga Eastleigh section 3 Eastleigh section 3 Eastleigh section 3 nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Castilio Ng'ang'a nĩ magĩire kana getagwo Wairimũ mamu wanyu etagwo atĩa Susan Wanjirũ Wanjirũ na ikaraga itũra rĩa Huruma kona mũndũ gwĩtwo Castilio Ng'ang'a nĩ mwagĩire ndũgũ na mũndũ gwĩtwo Susan Wanjirũ Wangũ mũkĩgĩa kana getagwo Wairimũ we waciarĩtwo no Castilio ngwĩciria nĩ ndũkamake ketũrũge hau rĩu rĩ we Castilio agĩkorwo nĩ ũratũigua rĩ he mũirĩtu wathire nake wetagwo Wairimũ naye agĩkorwo nĩ ũratũigua tondũ rĩu wĩ mũndũ mũgima agĩkorwo nĩwe warĩ mũkũrũ gũgũkĩra Wairimũ twĩna sister yaku wĩtagwo Mary Wangũ Gathogo twĩnake gũkũ kwa Njanjo ũka mbica nĩ njũĩ ndũrĩ nayo ti kĩndũ wĩna kĩo ndũkamake alright we nĩwe tũretha mũndũ gwĩtwo Mary Wangũ Gathogo na mũndũ we wĩtwo Wairimũ waciarĩtwo nĩ Susan Wanjirũ Wangũ na Castilio Ng'ang'a na mũikaraga rĩu Castilio aikaraga kũrĩa Eastleigh section 3 hakuhĩ na cinema ĩtagwo
Andå arä a moikaraga iciri tamenyithia ikani kå rä cinema horo ä kå u gå ätagwo å rä a ätagwo tamenyithia ndärenda gå yani cinema no tha ici rä tondå nä ndä rarä ho kå mä etha nä haha section 3 no yarä cinema ätagwo nä kä rä twa rä rora teka å guo ndärenda warä rie Wairimu wanyu å mwä re we wä tagwo Mary Wangũ Gathogo mwaciaranä irwo nake na mwaciarä two nä må tumia wä tagwo Susan Wanjirũ Wangũ na we aciarä two nä Castilio Ng'ang'a mwä re wä gå kå nä he marä twa njä tagwo Mary Wangũ Gathogo na niä nä ndä retha sister yakwa wä tagwo Wairimu ndikå na rä twa rä ngä Wairimu no nä njå nawe nä iguaga atä nä warä sister yaku na no å korwo å kä enda må no kå mwetha kana å korwo nä å kä njethaga ndakå hoya agä korwo ma nä å ranjigua nä ngorwo na kä rä ro na ngenda kå menya sister yakwa athire kå å tirä gä keno gä korwo gä kä nene ta må ndå å rä a maciaranä irwo nake å kä muona onokorwo ndarä kä ndå ma sister yakwa ma njetha harä å rä ma ndä gå kå gwa Kameme ma å katu agĩkorwo nĩ mũndũ wetagwo Susan Wanjirũ Wangũ waikaraga Huruma Kona. Alright, hau rĩu ndeto yagĩkinya. Nĩ yakinya. Na nĩ njũĩ rĩu nĩ ndĩgwĩtĩra your sister. Ndĩrĩ wagĩkena mũno. Nĩ ngakena mũno mũno mũno. Rĩu nake mpoo ũyũ wathire na kana rĩ, mpoo waku rĩ, ũkũmwĩra atĩ kana tũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ rĩ, tondũ ti mũndũ wĩ maũndũ maingĩ rĩ, niĩ ingĩenda tu arĩrio areke tu nyonage mwana no ndingĩmũtigithũkania na wendo wa baba na mwana ndingĩmũtigithũkania kĩeha gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ areke tu kĩrĩa ndĩrathũkũma na gũkũ rĩ reke nyone mwana wakwa okay nĩ ndanyita no igwe he mũtumia nake ningĩ wĩna mĩaka 70 aretha aroigire nĩ enda kũhika na nĩ gathirange nĩ waiguĩte rũgano rwa mũtumia ũcio karĩ sister aca nĩ twana twa wareraga rĩu agĩgĩcererwo no gũthiĩ ũguo ũngĩmwĩra atĩa ũcio hakwa niĩ ũrĩa ingĩmwĩra rĩ ti mũcerere ihinda rĩa Ngai rĩrĩ oho nĩ baby girl thank you aya nĩ akĩo we na mĩaka igana niĩ ndihotaga kũ explain tondũ kĩbandĩ gĩakwa kĩrauga ndĩ wa 84 no nĩ ndagiĩkĩte kuoya kĩbandĩ no rĩu wona ta wĩna mĩaka igana ndĩna kuma 40 sawa raumĩre harĩa na ũthiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa Huruma no rĩu we ndũkĩnyuaga rĩu canga aca niĩ rĩ ndĩ mũndũ wa biacara na njikaraga Dandora na andũ arĩa Dandora maikaraga Baraka rĩ nĩ ndamũgeithia mũno na nĩ ũrĩa metaga mbũkũrũ we wĩtagwo mbũkũrũ nĩ mbembe nyanagĩrĩra ũguo mbembe cia kwendia cia mĩtungo nĩcio nyendagia rĩu haha Kameme haha raunda rĩ andũ othe rĩu manjũĩ mbũkũrũ tondũ rĩu thiaga ngiuga mbũkũrũ mahindi moto ciĩ hĩu na rĩu nĩ mamenyerire rĩu mangĩigua mbũkũrũ no gũka rĩu kawĩra kau rĩ kendaga stoko ya mbia cigana tondũ ndĩrenda kũ-encourage mũndũ ũratũigua hau niĩ ona kĩrĩa tondũ ndauma kwa mũthuri ndiakoretwo ndĩ ndoiga atĩrĩrĩ kawĩra ta kau gũkarurumia gakorwo ka mbũkũrũ kenda mbia mbũkũrũ tuga wĩna 2,000 bas na hwainĩ ũgakorwo wĩna baida ya mbia cigana nĩ ngorwo matano matandatũ good aya rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩire your sister rĩ nĩ ũkandehera mbũkũrũ ndenda umĩre harĩa we angĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria mawĩra nĩ maingĩ na nĩkĩo ngwĩraga tau mũtumia ũcio we endagia mĩtungo aigaga mbũkũrũ na mũkamũgũrĩra hau ũguo kwanja mũmũgũrĩre nĩ ũrathiĩ kũrurumia mũthĩ rũciũ ũkarurumia nĩ rĩu maragĩkuona alright na nĩ nderwo cinema ĩno ĩtagwo Sun City Cinema Eastleigh nĩ Sun City thank you na ndĩrenda tu o gũkũririkania angĩkorwo we wĩ hau wĩ mũndũ mũnini na wetereire wĩra atĩ ũkoima na kũrĩa ũngiuma no nyende wenjĩrĩrie kaũndũ kanini wĩkage kamũiria Ngai okĩte wĩra ũcio wa mĩtungo ũcio oiga wĩna 2,000 nĩ ũgũkorwo ũkĩrurumia mbũkũrũ alright thank you so much na thaa ici ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number itũ 638282 account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra 100 na rĩu ndĩroka kwambĩrĩria kũneana ing'otore thĩinĩ wa 638282 ndĩrenda waigana rĩaku ũmũrĩke ciringi 300 rĩaku thĩinĩ wa 638282 account nĩ ndemwa K. Alright, thank you na maũndũ maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo bara ĩno yake nĩ ndonire kwĩna bara ya bũrũri ũretwo atĩa
ya bũrũri ũcio ũretwo atĩa mbara ĩno ĩkuo nĩ ya Israeli na wewe ti Ukraine mũndũ gwĩtwo gĩtondo nĩ wandehera andũ acio angĩ na nĩ kũndũ gwĩtwo Palestine harĩa Gaza na Gaza ti ya thaa ici mũndũ gwĩtwo Samson nĩ wĩiga atĩ Samson agĩikũrũka Gaza nĩkuo Delila aikaraga nĩyo yarĩ slave queen kũu mũndũ gwĩtwo gĩtoero Gaza na ũhoro wayo ũkĩrĩ haha rĩu mũndũ ũgwĩtwo itũra rĩa Gaza na nĩ rĩkũhũra nguo karibu sana na wĩikarie ro harĩa tathikĩrĩria thĩinĩ wa maandĩko marĩa ngũgũthomera thĩinĩ wa Zefania 2 mũhari wa 4 ĩroiga atĩa ĩroiga itũra rĩa Gaza rĩgatigwo rĩtarĩ andũ ũcio nĩ ũrathi warathĩtwo tene mũno narĩo rĩa Ashikeloni rĩtuĩke maganjo andũ a itũra rĩa Ashidodu makarutũrũrwo itũra-inĩ rĩao thaa thita cia mũthenya nao andũ a itũra rĩa Ekironi maigatwo kuma itũra-inĩ rĩu no igua horo wĩgie Gaza mũndũ gwĩtwo nũngari Gaza rĩarathĩirwo tene nĩ rĩkahũrwo na nĩ rĩkũhũrwo tondũ nĩo maracogothire itũra rĩa Gaza rĩgatigwo rĩtarĩ andũ na rĩo itũra rĩa Ashikeloni rĩtigwo rĩrĩ maganjo no tũkakiuga Ngai agĩteithie gũkĩgĩe na thayũ tondũ mbara yake ambĩrĩria nĩ wona ya Ukraine na Russia ũrĩa yatu affectire nĩ ũndũ wĩgie maguta kũu moimaga kũu marĩa maingĩ ũhoro wĩgie ngano mbembe indo ikĩambata nginya to gũkũ indo ciĩna goro nginya US nginya mabũrũri marĩa mangĩ mothe rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa we ũgwĩka no ũkũhoya tũgĩe na thayũ wa mabũrũri macio merĩ tondũ mbara ĩkĩrwo tĩko ĩnjaga mwarĩ wa ithe witũ mwega ũhoro waku mwega ndĩrenda kuhĩrĩria microphone ĩyo nĩguo tũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo gĩtoero no mũbangĩre wega microphone ĩyo alright na rĩu ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa gwa Cheza Sita kĩndũ kĩrĩa ũreka ũrahũra star 675 hash wekĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacoka harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na ngiri 5 alright hũra star 675 hash maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo mũndũ gwĩtwo gĩtoero haya nĩ tũthiĩte oro wega na mbica nĩ cioka ciothe iria tũkwendaga koguo rĩu Ngai mũcara waku ũkĩrĩ kuo gũkũ thĩ thĩtiguo na wakinya igũrũ ũkwenda atĩ wanjĩrire wenda ũkaigwo handũ nginya hena wifi na hatarĩ na inegene alright aya nĩ nderwo nĩ andũ thinema ĩyo ya Isli ĩtagwo Sun City alright aya my sister nĩ ndona nĩ wathondekerwo microphone wanjĩra wĩtagwo Bethi Wanja Bethi Wanja kuma itũra rĩa nĩ ũgĩikaraga na thimũ ĩno gacarie Bethi Wanja kuma mwena ũrĩkũ wa Kamuru oho ũretha etha mwana wakwa mwana etagwo atĩa Mĩrĩ Waithĩra Kariũki Mĩrĩ Waithĩra ona mũtumia ũcio ũgũikarĩte hau ũguo rĩ ekwĩgwethaga sister yake yathire na baba wao no nĩ akĩrĩ na kana gathire na mũthuri wake 3 years rĩu we nake gaku kaikana atĩa kena mĩaka 11 mwana mĩaka 11 kairĩtu gathire kũ mwana ũcio wakwa tũikaraga nake tũrĩ ithuerĩ baba waruta wĩra Tanzania rĩu nĩ amenyerete uma cukuru nĩ ahũragĩra thimũ ithaa gĩa thinacara nĩ rĩakorwo maingĩ agĩkinya hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra tondũ tũtumanagia rũcinĩ mũndũ agathiĩ thukuru na niĩ ngathi wĩra hwainĩ nĩwe athomaga thukuru irĩkũ kana twambĩrĩrie athomagĩrwo kũu Kamuru athomagĩra kũu Kamuru Dramville School primary school okay thukuru wĩtagwo Dramville nĩ mũgĩũkĩra rũcinĩ rũmwe tũgĩũkĩra rũcinĩ tũtiganire wega tũkĩranagia nake atũgatiga tweharĩrwe niĩ nĩ nyuma mbere
ngathi wĩra kũrĩa athiaga Gĩkomba. Rĩu mũthenya ũyũ rĩu mũthenya ũkoraga rũcinĩ twatiganĩire wega ngĩtiga ndamũharĩria ngĩmũtiga nyũmba ngĩthi wĩra. Rĩu arĩkia cuburi ciake nĩ ahingaga nyũmba akauma ageta twana twĩ hau twa neighbor nĩguo tũmenyerete gũikara nake. Rĩu niĩ akinya aumĩra cukuru nĩ ahũragĩra thimũ, akinya nyũmba no nginya oe thimũ anjĩre mam nimefika. Agĩkinya gĩthaa kĩu gĩa thinacara akĩhũrĩra akĩnjĩra mam nimefika, umefika? Akĩnjĩra umetoa uniform? Nimetoa. Basi kunywa chai na usifungulie TV ufanye homework. Nĩ amenyerete aingĩra nyũmba nĩ ahinganagia mĩrango akaingĩra nyũmba tondũ nĩ wa CBC nĩ arĩtũmagĩra tũingĩ akorwo natuo kũu nyũmba, na ndaumaga nja atĩ athi kũgũra kĩndũ tondũ indo ciothe ikoragwo ci nyũmba. Akĩnjĩra rĩu nĩ akĩnjĩra nĩ akinya ngĩmũbanga ũrĩa egwĩka. Niĩ ngĩhinga wĩra ndahingaga wĩra thaa ĩmwe. Ndahinga wĩra thaa ĩmwe ngĩkinya nyũmba kĩndũ around hau 7:30. Ndakinya kĩndũ thaa ĩmwe ngĩthi gate ngĩkora gate ĩhingũranĩtio no ko njikaigĩrĩirwo. Ngĩingĩra mũrango ũcio ũngĩ wa corridor naguo ngĩkora ti mũhinge no kuburi ciarĩ thĩ. Ngĩrigwo nĩ atĩa tondũ nĩ tũhingaga gate ciothe ngĩingĩra no nginya ambe ahinge magate. Rĩu mũrango ũyũ wa thĩinĩ wa kũingĩra nyũmba nĩguo wahingĩtwo na roko. Na ndiarĩ na cabi ĩyo ya roko. Nowe warĩ nacio. Niwe warĩ nacio. Ngĩri kũgũthagũtha ngĩtanaga Miriam. Ngĩona ndaretĩka ngĩcũthĩrĩria hau kamũrango-inĩ he kamwanya he andũ gaikaraga hau gĩtĩ-inĩ. Ngĩcũthĩrĩria kana rĩngĩ nĩ gũkoma gakomire ngĩona gatirĩ hau. Ngĩthi matirica-inĩ mothe ngĩgũthagũthaga mothe nginya bedroom yakwa ngĩtanaga ngĩona ndaretĩka. Nĩguo ndauma niĩ na gwĩta neighbor tũriganĩtie nĩ arĩ he gatirica ke hau kangĩingĩrĩrwo nĩ kana kanini kaingĩre nyũmba ahingũra nĩgetha tũrĩgere mũrango wa thutha. Ngĩta kana kau gakĩingĩrĩra ndirica akĩhingũra mũrango wa thutha. Tũkĩingĩra rĩu na neighbor. Twaingĩra neighbor tũkĩambia kũmwetha kũu guothe rungu rĩrĩ kila mahali tũkĩmwetha tũtiamuonire. Nĩguo twaumire rĩu na kũu nja neighbors magĩkorwo angĩ nĩ moka na nĩ mamenya tũkĩoya na njĩra ya kũmwetha kila mũndũ kona. Na gũtirĩ mũndũ wamuonete akiuma. Nĩonekire kĩrĩa rĩu twamwetha na neighbors twamwaga tũgĩthi kũripoti kĩndũ hau around kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ. Tũgĩthi hau borithi hau tũkĩripoti hau Kamuru police station kĩandĩkĩrwo OB gĩcoka na nyũmba. Rĩu twacoka nyũmba kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ. Twacoka rĩu neighbors nĩ magĩthire kwao ngĩtigwo rĩu ndĩ wika tondũ twarĩ tũikaraga onako tũrĩ ithuerĩ. Niĩ ndareire hau nja ndĩgetereire goke tondũ nanoka roka. Rĩu tareke njũrie he mũndũ wonire mwana ũcio akiuma. Rĩu after rũcinĩ nĩ ndaroka borithi. Ndathi borithi rĩu kũrikana he riboti ĩraire kũu. Makĩnjĩra gũtirĩ riboti iraire. Tũgĩciria tũcoke na thutha ĩno kwa mwana rĩngĩ kwĩ irima rĩa maĩ toko rĩngĩ kĩragũire irima rĩa maĩ. Tũgĩcoka nyũmba na anake. Twacoka nyũmba na anake nĩguo mũtumia ũngĩ neighbor okire akiuga tũtige gwetha mwana area ĩyo. Nĩ aramuonire gĩthaa kĩu gĩa 6:40 gũgĩũka kũirĩrĩra. Athiĩte ũguo na mũndũrũme no nĩ mũndũrũme atamenyire tondũ nĩ arorire akĩona tithe na akĩona ti mũrũ wa nyina mwanake ũngĩ ndatũrĩte njikarĩte nake gwakwa. Akĩona tiwe. Rĩu tondũ atĩ nĩ kwarĩ na gatumana nĩ kwauraga akĩmenya reke ambe athiĩ ndetindanĩire eciririe rĩngĩ no andũ aitũ. Agĩthiĩ. Rĩu twambĩrĩirie ikinya rĩa kũmwetha njĩra ĩyo twerirwo nĩ agerire. Tũgĩikara ũguo tũkĩũranga tũkĩmwetha rĩu na neighbors andũ othe nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria gwetha mwana ũcio. Na njĩra nguhĩ mwana nĩ ethetwo na ndarĩonekana gwacika moimĩrire na mũndũrũme ũrĩa tũtoĩ. Thimũ ĩno yanyu rĩ nĩ mwacokire kũrora kana hena mũndũ ta ũcio wahũrĩte thimũ? Thimũ nĩ ndathire thimũ-inĩ no gũtirĩ thimũ ndonire ng'eni. Tondũ thimũ no yakwa tũtwaranagĩri nako na yarĩ ng'eni raini ĩyo. Okay. Wow, ithe wajira rutaga wĩra Tanzania. Ekaga atĩa Tanzania? Rutaga wĩra wa irio cia thoko. Irio cia thoko. Ta waru. Kuroka. Akakuua kuma gũkũ kana endagia nako? Endagĩrio kũu. Na nĩ okaga rĩ na rĩ? Ta hĩndĩ ĩyo nĩ tũikarĩte kahinda kĩndũ o mwaka. Atarĩ oka? Na mwĩ sawa? Tũrĩ sawa. Koguo nĩ mwetĩkanĩirie mwaka nĩ sawa? Okay. Rĩu rĩ ndenda warĩrie iyo ndota mwana makinya rĩu ona after hau rĩ nona nĩ ora rĩu thaa ici na wiki igĩrĩ he hĩndĩ ĩngĩ kairĩtu kerĩga kumera kairĩtu ka neighbor gokire gakĩngora Thursday rĩrahe kĩndũ nĩ Saturday
ĩno rĩu ĩrahĩtũkire. Kana ka neighbor nĩ gokire ihenya gakĩnjĩra nĩ kona iratũ cia Marian, na nĩcio tondũ nĩ irĩ na kaarama karũmĩtwo nĩ ngui. Nĩguo tuoire ikinya gũthiĩ kũrora iratũ icio. Ndathiĩ ngĩkora nĩma nĩ iratũ cia Marian. Na nĩ ciorire nacio. Ũgĩthiĩ ũguo kũu gwitũ he gĩthaka, he mũgũnda wĩhogũrĩtwo mũnene no ti mwake. Hana ota gĩthaka. Okay. Rĩu rĩ, tũgwĩka ũguo rĩ. O wĩtĩkio ũcio wĩnaguo atĩ mwana waku amwĩrorera warĩire mwanake mũirĩtu ũcio. Na ciana nĩ ithiaga ihinda rĩna ndĩna namba nene mũno ya ciana ciao cia tũirĩtu ciũrĩte. Nĩko karĩa? Nĩko kau. Kena mĩaka 11. Nĩ ndũkuona ningĩ hau ningĩ karĩ na kĩũga kĩnene kana? Aca nĩ gaceke tondũ na mbica ĩrĩa nĩyoetwo ĩ hakuhĩ. Nĩ gaceke mũno. Rĩu hena aciari maracaya nĩ tondũ wa ciana ciao cinyitĩtwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũũra, na he ciana cirĩga gwethwo haha cia thukuru. Ndĩra warĩrie iyo ndota. Na mwarie na wendo na mũndũ gwĩtwo Mary Ann Maithira angĩkorwo nĩ ũratũigua, wecoka na mũciĩ, mama yako yuko hapa na anakupenda na hakutakuwa na kesi mahali upo, tafadhali uko sio kwenu. Ndĩra warĩrie iyo ndota ũmwĩre we gũkũ na nĩ ũmwendete na hatirĩ cira acoke na mũciĩ. Ĩkoragwo stage ya kũgũrũka. Tamwarĩrie. Marian o harĩa ũrĩ. Nyaigua Gĩkũyũ? Mwarĩrie Gĩkũyũ. Marian o harĩa ũrĩ, ndĩ ta mamu wanyu, ndĩrabatara ũcoke na mũciĩ, nĩtũkwendete, nĩ gũkũ gwa Kameme ngĩgwetha, kuma rĩrĩa wathire ndikomaga kana ngarĩa kana ngeka ũndũ ũngĩ nĩ gwĩciria nĩ ũndũ waku. Ndahoya o kũrĩa ũrĩ kana ũrĩa ũmũnyitĩte mateka atuĩke wa kũmũrekereria, ndamũthaitha acokerere mũciĩ. Alright, Mary Ann, angĩkorwo nĩ ũratũigua Mary Ann Waithira mahali popote upo, coka na mũciĩ, mamu wanyu nĩ akwendete. Na angĩkorwo he mũndũ wĩna mwana ta ũcio tũrenda kũheana mũkana, rekereria mwana ũcio athiĩ, tondũ ti wega gũikara na mwana ũcio nĩ maina, nĩ mwana mũnini ũcio ũtakinyĩtie mĩaka ya kũhika, reke acoke na mũciĩ akarerwo nĩ nyina. Nyina wa Mary Ann, nĩ ũrendete mũthenya ũroka gũkũ gwa Kameme? Mũthenya nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũtanzania? Mũgĩkũyũ. Alright, nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka? Nĩ ũretha mwana? Nĩyo nĩ gũkũ. Tũkoretwo na cuburi nake cia kũmwetha kuma o rĩrĩa orire. Pole sana kũrĩ inyuĩ famĩlĩ ĩyo, na nĩ njũĩ mwana nĩ ekuoneka. Mũtikagĩe na wasiwasi. Mũrĩ o kamwe tu? Mũrĩ o kamwe tu kana? Twĩrĩ kau kangĩge form 4 nĩ ndĩkareka kĩgeranio. O kũguo ũcio ũreka kĩgeranio nĩwe mũkũrũ? Nĩwe mũkũrũ. Alright. Mũndũ gwĩtwo Gĩtoero? Reke nyina wa Mary Ann oime, nĩguo tũthiĩ na mbere na andũ acio angĩ. Na mũgĩe na ũmĩrĩru atĩ mwana nĩ ekuoneka. Ĩrĩ tiguo? Alright, thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega. Ũguo nĩguo Kameme kayũ ka mũingĩ twambĩrĩirie. O thinacera, no thinacera mĩtambo yumanaini. Nĩ kwĩyarĩria tũkwĩyaragĩria, na Ngai nĩ acoka ateithia, mĩtambo yacoka. Rĩu tũkĩrĩ oni. Asante sana. Wendera we nawe wĩke ũguo nĩ ũndũ wa kĩng'otore gĩaku ũigĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 8638282 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa kei. Ingĩra thĩinĩ wa paybill number 638282 account name ndemwa kei amount wĩkĩra 100. Maũndũ maku niĩ ndenda maikare makĩrĩ chonjo. Gacero A+ Motors nĩ ndakuona. Na ndona no ũbangĩte maũndũ. Gacero A+ Motors makoragwo harĩa hakuhĩ na Safari Park. Niho makoragwo macurĩtie ngari harĩa igũrũ, na makoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Livingstone, na akoragwo mwena wa insurance, na mũthuri ũgwĩtwo James Mwangi nĩwe director. Mageithĩke othe. Mwarimu Jose Mucori ũranjĩra mĩtambo matangi chonjo. Asante sana. Na he pole the family ya mũndũ ũgwĩtwo Mansaimo mokaga gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Kata, nĩ araruzire baba wao, na tũrathiĩ mathiko kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ituru, na tũgũkorwo harĩa Ituru Primary School. Nĩho mathiko na service ĩgũkorwo, service ya mathiko ĩgũkorwo ĩrĩ. Thutha ũcio tũcoke tũhurũkie mũthenya ũcio harĩa hao mũciĩ kũrĩa Gatundu South Ituru. Mansaimo na family yanyu poleni sana.
Mũndũ gwĩtwo wakiri wa kahũra njĩra ngeithĩke mũno na ngeithi mheshimiwa Nogari. Ũranjĩra we wĩ chonjo. Asanti sana. Aya gachari. Na ngĩaria ũhoro wĩgiĩ wakiri. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wakiri. Wakiri wa kahũra he wakiri ndĩronire. Okite ukorati wakati wakiri aracirire cira arahotana. Razaro ni ronire horo ucio. He wakiri uracirire okay. Nigo kendeke mweti ogu aracirire cira nginya arahotana. Etiguo no ngari. Ni arahotanire. No ate ndari athie thukuru ya guthomera wakiri na ndari marua. Iyo murona ndetu eno atia. Nita makanika gwatuikia ate ndari athomera guthondeka ngari. No arathondeka ngari igakorwo ichonjo. Wakiri ucio no ramonire mundu gwitwo gitoero. Mundu wiho wina materu uguo wakiri. Etagwo Brian Mwenda. Brian Mwenda, wherever you are, ni undu raingenda kuga we you're a real hustler. Na niĩ hakwa niĩ mwenyewe on my behalf ngoiga we wĩ njamba. Na ni undu raingenda kuga ni ati mundu ucio ateithio uria kungihoteka tondu ni mundu uronania ni mundu wina hakiri. Tondu kuona korwo kwina mawakiri magacira na matina hotana. Mundu gwitwo wakiri wa kahuta twire riu haha thiaga atia. Riu uyu no oerwo wa ikinya ria kiwatho kana guguthia atia. Na mundu gwitwo Brian Mwenda. Haria uria gikorwo ni uratuigua no nyende utwone twina mheshimiwa Nogari. No nyende tugie na ciugo igire nawe. Ciugo igire ithatu. Gitiguo mundu gwitwo mheshimiwa Nogari. Yeah, he's a real hustler. Na wega kwitikia. Na tumenye ndio nyari. Na hata ukorwo nginye na marua. No korwo mundu renda kunina mwana ucio. Ta ukorwo nginye na marua. Wiru wake geire andu. Ona korwo ti muthomu ni hindi amenya mundu ucio raririe. Ni hindi amenya. All right. Na nie njuga githomo ri. Tigiria ki maratathi-ini muno. What can you do? Wina githomo kiu wina kio ungika atia nakio. Githomo kia maratathi ni kiega. No ni kuri andu makona kio na guti undu mangika nakio. Aya, ni ndona maito no oka. We mwega. Muno. Uhoro waku. Kana mwega. Uyu ni ndagitari wa Njanjo. Ndi na kauru. Uyu ni umuonaga. Ndi muonaga. TV ni. Ndikire ndakimenya. ABCD yake. Riu ri akiri haha. Niwe mararia. Niyo turaria na witikie Ngai ni munene. Ciama. Riu ndenda umuri kuona TV niguo uhoro waku kinye thi ngima. Katiguo mundu gwetwo mheshimiwa Nogari. Na maito ni ndona wina mundu wi haha. Uyu no hariwe. Uyu ni mwana wa mbere. Tagwo Jeremia. Jeremia wi mwega. Ndimwega muno. Uhoro waku? Ndimwega muno. Uyu niwe mukuru. Uyu niwe maitu. Jeremia wina miaka igana? Ndina miaka 53. 53. We niwe mukuru? Ni mukuru. Maitu wina miaka igana? Maitu wina miaka 74. Maitu ni ugeretie na tugakuhoera Ngai ugima mwega wa mwiri. Tiga ringi ni maundu maria mokaga gutica mundu ri. Riu macio na tugukumakumithia riu Ngai akuhe muturire mwega. Ngitiguo. Andu makumithie na ndimakumithitie nie. Ithe ona andu makumithitie. No. Ni riu ta njira atiriri. No urokite gwetha guku. Kundu guku ri. Ni gwiciria ni hamwe mwiritu mahaha. Rurarutirwo kana gake nyumba. Ndenda rugano runyitane. No nie ndimire wa ithirari. Ndoka gwetha Samuel wa Rui. Samuel wa Rui. Ni kairitu gako. Mwiritu ra uma haha. Ni kio gatuma ngwire uguo mbere. Mwiritu witagwo atia? Bethi wa Nja. Uretha kana gaka. Bethi wa Nja. Ni kuma na Bethi wa Nja kuma Kamuru. Ucio ni mwiritu gako. Ta njira atiri riu ningi nawe woka gwetha. Ni ndoka gwetha Samuel wa Rui. Mwe mwana wako ucio. Samuel wa Rui ningi ni mwana waku worire.
ucio nä worire nä watåma njå ke gå kå no igua rä u gå ciakire na mamu wao na niä ndä kä rä mamu wa rå rä u koguo må irä tu å rä a uma gå kå rä å cio maciaranä irwo na å yå maumä te ndä no yakwa rä u aima na karå gano ka mwana wake å rä a ararutirwo nyå mba rä u enawe wä ikaraga å kamå aca niä gwitå nä gatå ra gatå ra ä no ya må ranga rä u rä å yå tå roiga å yå å rä te rä wa njä ra etagwo Samuel wa rå Samuel wa rå orire rä orire 2010 2010 na roho ũcio wa andũ kũũra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo nĩ twaũkũma kabisa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no rĩu wa rũĩ agĩthiĩ rĩu ningĩ kairĩtu gaka ningĩ garetwo Waithĩra ningĩ nĩ gathire rĩu wa rũĩ rĩ nĩ arĩ mũndũ mũgima akĩũra arĩ mũndũ mũgima no aciarĩtwo 1987 ũcio arĩ mũndũ mũgima akĩũra orĩire itũũra rĩrĩkũ orĩire itũũra rĩa Zimmerman arutaga wĩra ũrĩkũ Zimmerman asaplayaga nyama Zimmerman hĩndĩ ĩyo 2010 nĩ ndaikaraga kuo na he kabucirĩ keho gakoragwo harĩa stage ya Success etagwo Roho Safi good Roho Safi rĩ wa rũĩ asaplayaga nyama ĩrĩa ĩyo twarutaga wĩra kuma Ndagurĩti tũgĩitagĩra mabucĩrĩ nyama nginya na Roho Safi no mwamĩitagĩra Roho Safi mũndũ ũcio twamwĩtaga atĩa Domi ũgeithĩke mũno hau nĩ ndahoe nĩ ndoka ngagũra kĩrĩa getagwo kĩrĩa twagetaga atĩa gathauti tondũ rĩu ona gatigĩkinyĩte kuota getagwo gathauti tondũ ona gatigĩkinyĩte kuota na no gagĩcamaga oro wega rĩu rĩ koguo wa rũĩ onake arutaga wĩra oro ũcio nĩ arĩ na family nĩ arĩ na family rĩu wĩciragia nĩkĩ gwathire tũtimenyaga kĩrĩa gĩathire na mbere tondũ athiaga na ngari yake na ni yakwa ciarĩ ciakwa cierĩ cia nyama ndikabu aca personal rĩu niĩ ndageterera rũcinĩ okĩoe ngari ndokire niĩ ngĩkĩoya yakwa ngĩthiĩ ũgĩcia no ũrĩa anake mekaga maregaga gũka maregaga wĩra no nĩ magũrũkaga rĩmwe tokorwo nĩ mũthenya wa Monday ngĩmweterera hwaĩ-inĩ oke ndokire na mũthenya wa kerĩ ndokire mũthenya wa gatatũ kĩora ti kawaida nĩguo ndathire Kasarani police station gĩkĩhũra riboti ngĩthi Kiambu police station kiuma hau ngĩthiĩ industrial area na arĩa akĩhuana taga nĩguo ndathire gwa Kameme ũgĩko gĩtangathithia nginya ũmũthĩ mũtirĩ mwaigua ũhoro wake nĩ arĩ na thimũ na nĩ arĩ na thimũ no nĩ yahorire yahorire o hĩndĩ o mũkĩhũra na mũtirĩ mwaigua ũhoro nĩ arĩ na mũndũ athĩngagĩrĩria kũhikia nĩ arĩ na kairĩtu kamũikamba athĩngagĩrĩria kũhikia nake mamu wao akiuga gwake gũtingĩhika mũikamba mamu wao ũyũ wĩ haha kumanagia na hau nĩ twerirwo nĩ onwo Garissa ngĩthiĩ nginya Garissa ũgĩetha wa rũĩ ndekuoneka ngĩetha wa rũĩ na ndarĩoneka nginya ũmũthĩ maitũ rĩu rĩ nĩwe o mũndũ nĩ akĩrĩ mĩrũgamo yake na bamĩrĩ nĩ ĩrĩ mĩrũgamo yake rĩu tũtingĩgũtuĩra tondũ ũcio nĩ mũrũgamo wa bamĩrĩ yaku na wĩtĩkio waku atĩ woigire atĩa ũhoro wa kuga atĩ mũhoro wa mũikamba ndingĩmwenda rĩ no ũrĩa mũndũ akoragwo akerwo mamu niĩ ona ndĩna Waithĩra na nĩ mũikamba ngĩmwĩra macio nĩ no ũhenie ndikũigua ũhoro ũcio rita rĩngĩ rĩu rĩ ndiakĩreheirwo nĩ ũyũ aca niĩ ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ ti mũrũgamo wake ũndũ ndũkamake no njugaga atĩrĩrĩ tũtiragiria andũ mahikanie okũrĩa ũkaruta mũtumia no wambe ũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ ũndũire wa andũ aya nĩ mũkũhotana naguo tondũ nĩguo he mũirĩtu uma haha aikĩtio nĩ mũmbaruya rĩu aikĩtio nĩ mbaruya cigana igĩrĩ na ndaigua no nĩ wĩiguire rĩu rĩ na mbaruya mahĩtania mũthuri nĩwe ũraga na kĩ na mwana wake na rĩu na nĩ mathiaga akenjwo
Rũgano rũu tia gũcokera ndĩrũiguire wega mũno. Rĩu rĩ ngaĩra airĩtu aya mararũgarũga gũkũ atĩrĩrĩ na anake aya mararũgarũga gũkũ tagĩtoera tondũ anjĩrĩte enda kũhikia nga Mũtanzania amenye atĩrĩrĩ kĩndũ ũndũire ũcio wao nĩ ekũhotana naguo. Nwanyita tau he kabira ingĩ ndaiguire atĩ nĩguo gũtuĩke atĩ mũthuri rĩu atĩ rĩu nĩ ekũhotana na bamĩrĩ ĩno rĩ mũthuri ambaga kũreherwo anake a mũirĩtu ũyũ akarara akĩhũrwo. Gũcokera rĩngĩ. Reke njokere rĩngĩ na Njenga nĩ ũngĩoya kanyamũ kangu. Rĩu rĩ gwatuĩka ũndũire wa andũ acio rĩ nĩ ngũkwĩra nĩ kabira rĩkũ maitũ atĩ mwanake nĩguo gũtuĩke nĩ etĩkĩrĩre kũhikia mũirĩtu wa kũu rĩ oyagwo akahingĩrwo nyũmba nĩ anake a mũirĩtu a nyina ũmwe na mũirĩtu akarara akĩhũrwo nĩgetha etĩkĩrĩke ameneke kana nĩ njamba makarũa nginya gũgakĩa. Mũgĩkũyũ akĩikia mũkabira Agĩkũyũ mathikũ makahũrwo mũrũgu akarara akĩhũrwo oime sawa rĩ akeneo rĩu kĩrĩa mũirĩtu no oima rĩu atekũhota kũrũgama rĩ akerwo oimĩre na karĩa atuĩte. Rĩu ndĩkĩo ndĩrakiuga atĩ nĩ wega ũmenye ũndũire wa andũ acio kũu ũrahikania kana nĩ mũkũhotana naguo kamaitũ wa maka mũno. Haya rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Warũĩ rĩ ndenda ũmwarĩrie ndenda warĩrie Warũĩ nĩ kahĩ gaku wendete mũno ta karĩrie ũkere wĩ gũkũ na angĩkorwo he ũndũ woigire gakĩrakara maũndũ waragia wĩ ta mũciari na no nginya mũciari arie no nginya warie na nĩkĩo ũigĩtwo hau nĩ Ngai ona ũyũ wĩ haha wona he kaũndũ gatarathi wega ũkamwĩra nĩ ona nĩ ũkamwĩra kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo Warũĩ nĩwe ũrĩa tondũ harĩa thutha kau nĩko kahĩ gaku gaka nĩko kegeke nĩko ũcio nĩwe Warũĩ ta karĩrie ndĩkarĩrie haha hau njikaire ũguo njikaire Warũĩ mwana wakwa nyendete ũmwĩre niĩ nĩ niĩ mamu wanyu na wĩgwete marĩtwa na Mĩrĩ Waithĩra Ndũng'ũ ndĩragũthaitha na mũgambo ũrĩa njũĩ Jesũ nĩendete nĩwaumagarire ũkiuma kwa mũrũ wa nyũkwa ũgĩthiĩ tũtimenyaga kũrĩa wathire. Ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrenda Warũĩ ũgĩe na ihinda rĩa kũnjiguĩra tha ũcoke gĩikaro gĩakwa. Warũĩ tũhana mũgo na maninyarĩ tũkiuga ũcoke gĩikaro gitũ nĩkĩo gĩaku ũcoke ciana cianyu cikare ciĩna thayũ. Tũtũrĩte tũgwetereire gwata ihinda rĩrĩ no tũgwetereire na nĩ tũkwenda ũndũ ũcio hiũhe ũke na ihenya tondũ matukũ macio nĩ maingĩ. Waumagarire na ũgĩthiĩ na ndĩrĩ wacoka gĩikaro gitũ. Acoke mũciĩ nĩ ũmwendete ta mwĩre ũguo. Acoke mũciĩ nĩ ngwendete no kendwo nginya nĩ ciana cianyu. No mwĩre akorwo he kaũndũ kamũrakaririe mũndũ atindaga o hau. No gakũrakarĩire rĩ tũrekere mũndũ atindaga o hau. Hau tũwaciarĩirwo. Coka mũciĩ ũtũkore mũciĩ tondũ na thoguo Matharaũ ndakomaga araraga o nja aigwetha. Thank you. Baba wetagwo Matharaũ wahikirio nĩ Matharaũ hikĩtio nĩ Ndũng'ũ ndakiuga Mĩrĩ Waithĩra Ndũng'ũ no Matharaũ nĩ baba mũnini kwenda kwanĩrenda gakĩigua Warũĩ ũrĩa gwagĩthire nĩkĩo ndagweta Matharaũ. Etagwo Matharaũ baba mũthuri ũrĩa ndĩratigĩirwo etagwo Matharaũ wakwa nĩ araumagarire ũkaindaga nyinyi arathiĩ na kũrĩa athiĩ na kũu matu-inĩ matu-inĩ nĩ gũgĩcokagwo gũgĩcokagwo wĩyũmĩrĩrie oro ndenda atĩrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie tondũ ũmenya Warũĩ nĩ egũka. Thengio ameni ndenda wĩikarage watua ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinya ũkarĩa ũkahũna rĩakinya rĩa gũkoma ũgakoma ta kana kawakĩmaka aca ngakoma ta kana ũgakoma ta kana ndũgacoke gũthumburwo nĩ ũndũ we wakĩrerire wagĩciarire no kĩrera nĩ nderete rĩu tũmĩaka tũrĩa Ngai agĩkũhete tondũ nĩ ũgũcoka gũthaigana na kĩndũ rĩ ũcoke rĩu ningĩ ũgĩthumbũra meciria nĩkĩ
gwithubura rĩngĩ Jesu anyende. Ĩĩ nĩ Jesu akwende. Rĩu ũthiĩ wega na ũngeithanie. Nĩ ũthiaga gĩthomo? Mũno. Kanitha ũrĩkũ? Nĩ njuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ augaga ũrĩa kũrĩ, kuma ndarwara ndirĩgĩte gũthiĩ kanitha. Ndirarega. No kanitha nĩ thiaga, nĩ ndĩ kanitha itagwo. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? AIPC. Kanitha wa Idi. Mwago. Mwago. Ũkangeithĩria kĩ? Mũtungatĩri wakuo. Ona niĩ ndĩ kanini rĩ ndarĩ mũtungatĩri kanini. To twekĩra nguo cia red na white. Makagia mĩcuma. Imetagwo Akorite. Wa Idi. Ndirathimwo nĩ Ngai no ruta wĩra mwega. Ĩni. Ngai akwenda. Na wĩyũmio ũguo andũ a Idi nĩ meyũmagia. Na nĩ meyũmĩtie ũngĩona nginya hau. Nginyĩte. Koguo rĩu we weterere warũĩ nĩ areka atĩa? Nĩ aroka. Na niĩ ngakũrehe? Ũkandehera. Bas. Rĩu koguo we wathiĩ mũndũ akũria ũkamwĩra we rĩu orie Manyarĩ. Orie Manyarĩ. Akũria ngehoro wayo kamwĩra orie Manya. Nĩ wĩna ndeto ĩyo hamwe mena Ngai. Koguo nderere ume na mũthiĩ wega. Rĩu ũraire gũkũ kĩa matawa kana gũkire rũcinĩ? Gũkũ kĩa matawa tondũ gwitũ gũkĩrĩ ũkũraihu no kamenya no gaikuona. Nĩ ũraire kwao kwa Kandeno kana? Kwa Kandeno. Mũndũ araraga hakana gake kana gakũrũ. Akĩrĩ guo. Ndĩna twana tũingĩ ndĩruona gaka kauma haha no gakwa. Na niĩ ndahoya kĩrathimo kĩmume thutha na maũndũ macio ma andũ kũũra mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ona nakera mere mugi amen. Onake nduge amen. Rĩu uma na mũkũrũ. Atĩrĩrĩ ũrathimwo. Amen. Kĩndũ kĩrĩa ũtaneka nĩ kũnjĩtĩra ũkanjĩtĩra. Niĩ akĩrĩ gũgwĩtĩra ngagwĩtĩra. Acio kithĩtue Ngai na nĩ njũ ndĩikara. Ũragĩikara rĩu niĩ ngĩkĩruta wĩra ũrĩkũ mama? Ndakĩmenya atĩ. Na toiga gwakinya ihinda rĩa kũrĩa ũkarĩa biũ. Na rĩa twagũkoma ngakoma takana. Cuka waheirwo nĩ ũyũ wa UDA. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ wakĩrĩ twana tũingĩ. Mĩaka ĩyo yarĩ twana tũingĩ. Niĩ na ndio nyũmba rĩ. Wareheirwo nyũmba ti kũgĩra. Haya thank you. Rĩu rĩ mahoya ndarĩ onamo. Ũthiĩ wega na wĩyũmĩrĩrie. Nĩ ngwĩyũmĩrĩria tondũ rĩu ndaga ndikwĩyũmĩrĩria rĩ. Nĩ cima ndekĩrirwo kũgũrũ. Kahinda gatarĩ karaihu. Andũ kamakiona nĩ ndagĩkĩrirwo guoko. Wĩna guoko. Mũndũ ona nĩ mbei ongereraga. Aya. Rĩu ũrongereire mbei. Rĩu nĩ ũrongereire mbei. Korona andũ nĩ mendagio rĩu ũngĩrendagio tene rĩ. Rĩu wĩna goro. Tondũ nĩ ũrongereirwo cuma na cuma ĩyo ĩ goro. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Wakurugenzi! Madai kuna magic. Raundi tumefungulia magic. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Usijaribu. Uniwezi mimi. Sema ndrama. Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. That girl is not his daughter. Madam wa telenovela. We got you. Na mamandem pia. Njoro iko tu sawa. Baby. We, tumefungulia Magic na Maisha Magic Plus. You can now watch your favorite local entertainment on DSTV Access and GoTV Plus. Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus.
Kameme kayo ka muigi tonyitane na thafuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products tugakorwo tukimemerekia live kuma Karatina tauni tariki 17 mweri uyu tugicanjamuka tugikurehera mwago wa mabingwa wa ushindi na mzima ni ukayumiria na nguo ciaku cina giko cihoro na thabuni wa ushindi uraruta giko giothe nguo igathera chua na igatura matuko maingi na thogora ni mwega biu ni tariki 17 mweri wa 10 mwago wa mabingwa wa ushindi Karatina tauni ushindi Eco Tops. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Mwanyu mora ni rubatia kana agutigire ku kana ni agutigire wa babanyu kana gwathire atia mai mama tutigire handu broti kuma aumire agithie Marafa kwa murata wake. Marafa eno ya thika kana iri ya Marafa kuma Busia ru Marafa ndamemenya kulu ni kwathire gucerera mutumia maikaranagia nake agithi hamwe na ga sister gakwa kanini riu kuma hau niho twatitwa kuma hau riu niho tuoranirwo nake tondu twerirwo ni mutumia ucio athina kaire tugetagwo atia getagwo Miriam Mweru wa Geci. Miriam Mweru, yes, wa Geci. But Miriam eho twinake ekwa guka. O Miriam ni acokire. Miriam eho ni twagirirwo ni guka after kuigwa situation ura kuhana. Na akiona riu kuguti na mundu ungi tuteithia gutire mundu wa mucie. Riu niguo atugirire ku. Okay. Yes. All right. Na ohodera kwamba ukuririkania thini wa cheza sita urahura *675# *675# wikirega namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 ucokere hari ha amount wikire gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob bas na ndoka kuheana 5000 ria muri oro uguo mundu gwitwo wanyiaho message ni hakinyoro wega. All right, ndero kugeithina wanyiaho mundu gwitwo gitowero na njira akiri chonjo. All right. MSG dona uhoro wegi kuria mundu gwitwo Kim Digital reu ni joy no urashugurikira matawa maku mahaha gatukoyo ginya mwea uthiete oguo kundu kou kwina nduma. Kim Digital mheshimiwa Kim Digital joy ni urajigwa ta jokeria o haha Kameme-ini unjire kana matawa ni mekuoneka. All right. Na oho nyambe guririkania kendo kia mbeca ngioka riu kurikia na ndirenda gukunengera mundu umwe ciringi 300 ambe aigue uria ekuigua wega. Ndenda wikire igana riaku thiini wa paybill number 638282. Ndenda woe igana riaku umureke ciringi 300. 300 ngwiraga ati no ikwambiriria biashara, no ikugurire broti, no igwakire nyumba. 300 no igwikire maundu maria matari mono guku thino. Ndenda woe igana riaku rekire thiini wa paybill number niyo 638282 account name demo wa K amount wikire igana rimwe na uririkane uria ndenda gwika we
rĩu hena andũ maraikĩrio o mũndũ 30,000 Kenya shillings rĩu thĩinĩ wa thimũ ciaku thimũ-inĩ yaku nĩ tondũ wa bonus 638282 rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo gĩtaũ yes mamu rĩu mwagĩrwo kana kagĩrwo rĩ kagĩrirwo kwao kagĩrirwo kwa mutumia ũrĩa maikaraga na my mom ũrĩa itangĩririkana rĩtwa rĩake oigire mamu wanyu eku augire mami atwarwo thibitarĩ thibitarĩ ĩrĩa atatwĩrire nĩ ĩrĩkũ nĩ erirwo nĩkĩ arwara kũ kana nĩ arĩ na thĩna wa mwĩrĩ nĩ athiaga ũguo akarwara agathiĩ thibitarĩ mwĩrĩ thĩna warĩ ũrĩkũ thĩna rĩu nĩ ũrĩa itangĩhota kũmenya warĩ ũrĩkũ yes koguo nĩ kũigua mwaiguaga okay na rĩu mũgĩkĩrwo nĩ atwarwo thibitarĩ nĩ atwarwo thibitarĩ nĩ mũgũcoka gũthiĩ kũmenya kana nĩ akĩhonire gũthiĩ tũtiacokire tondũ rĩu guka tũgĩra kuo rĩ twacokire gũkũ Kĩmende haya rĩu ahũra thimũ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mũtumia ũcio riboti ĩrĩa aheanire augire my mom nĩ arwarire na agĩkua na agĩthikwo gwa Kanjũ but kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga niĩ menye my mom arĩ oho nĩ atĩ my sister ũcio agĩrirwo kũu Marabari nĩ augire atiga mami na thĩiniĩ na akĩmwĩra one day one time nĩ ngacoka okay rĩu ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie your mom mũrũtho Jane wa Geci Kamau ũmwe nĩ wanenehire yes we introduce mwĩra niĩ mamu nĩ niĩ son yaku Harrison Gĩtaũ wa Geci we mami yes wa Geci ndĩ gũkũ kwa Njanjo yes wathire Maraba na rĩu nĩ tũrakwenda ta mwarĩrie nĩ we ũrĩa wĩ harĩa thutha nĩ we ũcio kande okera akĩruta mbica wega atĩ kande ĩko igũrũ njĩrie no Tino aya Tino thank you okay mam nĩ niĩ Harrison Gĩtaũ wa Geci mwana waku na Miriam arĩ ho wega wamutigire arĩ o mũnini Joshua nake ho nĩ agire na family na nĩ aratanĩhirwo na kana aragatua Kamau nake arĩ o kuo arĩ o Busia no ageragia ũrĩa angĩkuona kũu tũrĩ o kuona nĩ tũkwendete na no twende mũno ũngĩtũcokerera mũciĩ ngoro citũ ihorere alright mũtumia ũgwĩtwo Jane wa Geci Kamau agĩkorwo nĩ ũratũigua harĩa ũrĩ kuma kũrĩa Maraba Busia aĩko nĩ ũraigua mũgambo ũyũ na andũ moĩ mũtumia ũgwĩtwo Jane wa Geci wa Kamau mũtumia ũcio mathiĩte nake arĩ Mũgĩkũyũ arĩ Mũgĩkũyũ we agĩkorwo nĩ ũĩ mũtumia ũyũ please mwĩre ciana ciake nĩ iramwetha mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ nĩ mũnene we Miriam hana atĩa Miriam form 4 na rĩu nĩ kĩgeranio arorete gwĩka no rĩu no mũthomithagia athomithagio nĩ guka yes guka etagwo atĩa etagwo Samuel Kamau Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu rĩ ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra nĩguo na nĩ njũĩ nĩ tũkuona mamu wanyu rĩu wanjĩrĩirie ũkoragwo kũ ngoragwo kũrĩa Kĩmende hapa kule no hasu tu hũrana na maica matiendaga mũndũ ũraikara atĩ nyitanĩirio ro ũguo ũngĩaga kũhũrana na maica nĩ mekũhũrana nawe rĩu wendagia gatwĩ ndiendagia no harĩa gĩbarũ akoneka ngathiĩ kũruta ho koneka ndona ciringi 2 ngaikia mũhuko mwena ũyũ ici ingĩ ngaikia na ici ingĩ ngathiĩ studio ngaina nyĩmbo 2 ciakwa koguo nĩ woinaga nĩ nyinaga woinaga cia kũrũga wanjũ kana ici asa no cia mwathani okay alright rĩu nĩ tũrĩkĩmenya rĩrĩa tũrĩ promote rũmwe ũrĩa woinĩte rwĩtagwo atĩa rwĩtagwo wĩ mũrĩithi Ngai ũndeithagia kũrĩa niĩ itangĩhota ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũgoca yes amen nĩ okĩrĩ sawa ndakigua nginya voko yaku ĩ sawa nĩ ũrutĩte nginya video ũgekĩra YouTube nĩ ndutĩte video na bado no hote no tũrutĩte video ĩkaatĩrĩrĩ nona waikara na hau ũguo ndenda wĩke ũguo wĩtue kĩrimũ wahianywe hau ndũkoime wĩna rwĩmbo rwaku rwĩho rĩu ũikare hau nĩ gũkuonania na wahianyu andũ kamwĩra nĩ ndakwĩra nĩtiguo nĩguo mũndũ wekaga ũndũ ũyũ niĩ ndiendaga kuonoha mũndũ ndenda uma githĩ ti wega gĩtoro ndũkiuma na mwanake ũcio nĩ thengio mũno haya rĩu njamba ĩyo niĩ ndamĩrathĩra ndoiga atĩ hĩndĩ ĩmwe ĩgakorwo ĩkĩhit airwaves cia gũkũ Kenya na thĩ na nja wa bũrũri mũini njorua githĩ tiguo na nĩ njũĩ ciugo icio nĩ ũkaririkana koguo ũthiĩ ũrĩa mũri na hau ũguo na nĩ njũĩ wahia nĩ ũratũigua no njũĩ mwanake ũcio ndaigua tangĩina wega alright tũthiĩte oro wega gĩtowero ndenda
undehere riu andu acio angi niguo tumenye ni atia mundu gwitwo atia ungihena gathimu kau ukimpatia hiyo simu, kuna simu nataka kupiga sai. Alright, haya ndenda kwamba kwira andu maigana ona. Haya ndenda kwamba mundu gwitwo Jimmy Korone wandumira thimu eno mwena uyu ungi. He mundu ndenda kwamba kuhurira thimu ambe akorwo ena ing'otore ciake. Haya agikorwo we ni uingirite thiini wa cheza sita makiria ma maitha matatu, riu ndenda urie muri oro uguo cia mariro ikiria kwigukuriruka. Alright, haya Beth Ngojiri niwe turetha. Beth Ngojiri Mutungatiri, karibu sana. Beth Ngojiri we mwega tondu wamenya ni manyari naki kana urathikiriria redio? Okay, riu ri ni uguchezete cheza sitai? Haya, riu ri no ngiri ithano cio ugiuka thimu-ini yaku? Yes, of course. We riaga. Aya, karibuni sana mutungatiri na mundu gwitwo ni Mugambi. Mugambi reke ngwire matwa gwethete ma no ngai akiri oro mwega niguo. Na mutungatiri tandirikania kanitha yaku? Kanitha wako ni KGMS. KGMS? Yes. Ritwa riu initials ni cioraga no riu ngai akiri oro mwega na njui ni wethirwo muno ni andu. We ni ndahurirwo mani nyari thimu yako ikihora nginya ikibora ya muthuri wakwa ikihora. Ndenda unjire na gikiri nyaga ikihora yaborire biu ikibora. Alright, ndenda hore yoro uguo. Thank you muno. Alright, na twina mutungatiri kuma kuria Sagana KGMS na mundu gwitwo Mugambi. Ndenda riu urie muri oro hau no ndenda kwamba gukuririkani mundu gwitwo Maina two bros wa jirani arangeithitie. Maina ni two brothers. Two bros kita uri gajaga two bro no ni two brothers two brothers. Aya, Maina wa two bros ne dake geithika geithio ni anite cie drive fry kana ne yale kanyama uyu araria. Aya, all right. No riu ndenda we wiki ogwo wigire thiini wa PB number 638282 wikire igana riaku hau maundu maku meguka wega muno. PB number ni 638282 account name andika demo ke amount wikire igana rimwe. Riu ndiroka kwamba ukunengera 300,000 Kenya shillings. All right, thank you. Ndenda we wiki ogwo tondu ithaa riri nio ndiroka kunengerana ing'otore 300,000 Kenya shillings wigire thiini wa 638282 account name demo ke. Na ndenda kugeithia mundu gwitwo Shiru wa Rukuma mena muthuri wake witagwo John makoragwo na mukawa witagwo Karo Maido. Mageithike muno na mageithie mamu wao ageithike oroho. Nyina wa Shiru nake ageithike ho imare kura kwa Mathore ini na tugeithie Karos kao gekuria bururi uria utakoragwo nangi. All right, riu ri mutungatiri ni wagiukire niguo niki gwathire no mihango ya no maundu ma guku thi thimu ikahora na ki uguthi thitima irari na thina ndeciragia no gatura ga gwitu no ngicoka ngigwa ngane matura mengi ma bururi witu wa Kenya koguo gutiari thitima gutiari thimu yako rikari thuku igiri itari mwaki thimu ikibora na gugigikara uguo guikaririo ro uguo mani nyari no riu ri andu magicoka magiuka kanitha muno na nimendaga gukuona magikwira atiriri o message ni ndi ku ona ndino ugite ni uguka tugathoma ku
riu makihorere oro uguo niguo na ugikinyerio ndumiriri ni nenda ningi twakiranite ntugicoka niguo mugambi we nawe thimuka watwarite ku ndiari na thimu hindi iyo no ni twakinyira era kuheria microphone mugambi ndiari nayo hindi iyo na pastor ndari hakuhi no ni twakinyirwo ni information mutigake make maundu ni mathiaga uguo riu maundu mothe maikaraga wega riria Jesu ariho uguo niguo Ngai abangite guikara na riu mothe ningi ni muthenya mwega tukarathira muthenya uyu ati muthenya uyu ni muthenya murathime urugwitwo mugambi ni twena rugano rwaku rwa aciari aku baba wanyu wanjirire etagwo atia baba etagwo James Mugai Mugai James Mugai ri kwariku gwenda kuga atiriri rugano ruria ndeka research yake tondu ndari munini ri gitwe kaiko kia niguo ndenda kumenya kwiragwo kwao aumite kundu gwitagwo Maragwa Gida mamu hanyu nake ri oimite ku ucio ndiui etagwo Paulina Kaimuri no kwirikaga ari mumiru Kaimuri ri Kaimuri one mumiru riu ugituika makihingicana na baba wanyu ni kwirikaga ndari munini hindi iyo meka woguo no ni mathia kunywa njohi muno handu etagwo mjini wa Sagana in the process ira manywa njohi ri ni makiengage na bara ici cia kimucii ni ho riu mami aguite ndi munini ri ni ho muthuri uyu amuhurire tu kumuraga riu andu magithi cukuru kiroko ciana nicio cietanagira ati kwirikage makorire mutumia akomete mwana akimwonga mwana ucio ni uriku riu nini no to ni jamia ni muku my sister ri na my brother ri bado ono mari abitai mari otaini tondu my brother niwe bigatagati sister niwe mukuru na matiari andu akuru ati no mahote ku identify mwao ni pole sana rugano rwaku ni tukoretwo tugika uthuthuria na tukaigira matura maingi kuhitukira andu aria twikaga uhoro wigio uthuthuria nao na mamu wanyu ni uhoro wa maare mumiru na makionaniire o ndeto iria irakiumika makionaniire o matura macio baba wanyu wekaga atia hindi iyo gutwikaga akoragwo stage ni ngari mekiraga hara Sagana barabara highway ni na kio mutumia ri atiari mundu wa ibarua makioyana riu hau niho njuga atire manyare please ujitikirie most likely rito ni akimuragire ri ithu tugitwaro children's home titiguo agithia ki dispose wo Muranga mostly after guikara muno itiguo kionania andu a mutumia uyu sisters and brothers matura in waiting wetera Paulina tondu matiwe ni agikwire alright na nikio tukiri haha agikorwo ni mwana na sister yetagwo Paulina my mom Kaimuri na ni ari na mwana ugwitwo Mugambi na you sister etagwo atia Catherine Wairimu mutumia ucio ni ahurukirio ni muthuri wake na nawe ni agetigire ciana twina mwana uyu umwe ugwitwo Mugambi guku aiko ni mwana na sister wakuma kuria itura ria Meru Pauline Kaimuri riu no nyende mwanirie na ithwe ni tondu murio twinake guku mundu gwitwo Mugambi your sister etagwo atia my sister so mukuretwo Catherine Wairimu Wairimu ne kogo niwe wari mukuru ucio niwe mukuru ni mwana kana kangi hena Mwangi eto James Mwangi niyo ni ndamukorire na riu yani tondu twari children's home Mwangi niwe mwana kionana nake kana ni sister Mwangi ni ndira mona I have more than 10 years tena mona no ni mwali nake children's no nake children's home haya nake Catherine yari ho ndio atiriri ni mwali nake children's home twari nake mundu waturehire ukusagana ri agituta children's home ri ari sister to the father uyu wetagwo Mugai alright oka agikua akua ri ciana ciake ri handu haituteithie na hindi twicukuru na twiveri taini ri cia tukinyire ndaciini ya mugithi gitune Sagana town gitwira tuthie mugithonga
hau niho twa disintegrate ro mundu agithi njira ciake koguo mundu gwitwo Catherine ndoirega kwa mundu waso iri mundu ndimuonaga akiendia makarathaga na mundu ni tarona Manyari ni Mwangi ti ndamwona more than 10 years wa iri mundu njui kunya haikite all right sawa sawa riu atugwika ri Mwangi niwe mwirigaine nake 10 years riu thabarä ria twanjiriirie ni ya gwetha mundu gwitwo Mwangi na ona Wairimu nake tungikimwona niguo tumenya ni atia riu ri mutungatiri kai gitoero wathie naku gitoero wathie naku documented ndona wina haha aka kama gaku okay gaka no ngari agiko ni uranjigua no nyende uke mwena uyu na mwena gitoero mwena uyu ungi mutungatiri gitumite ngoro gwite okoro wi haha ri ni tondu mundu gwitwo Mwangi Mugabe sorry gitoero agiko ni uranjigua kana no ngari agiko ni muranjigua ni inywe umwe wanyu ni ngumwenda haha kira gitumite ngwite ni tondu hene wina wira munene muno wa kuruta na wira ni tondu wake heirwo ni Ngai ni nguruta na mundu gwitwo Mugabe umero haha nini uguo twabe twari na mutungatiri ndagika imwe thank you uguo marua maya wanjira ni makwa okay ati thina aya niogenine Mugabe hinya hau kama kaitaga ugenine no ngari ni ndenda uguthi no mutungatiri Mwangi baume hanini no ngari woingire mori haria kurugama haha ataguthi kuraihu muno mutungatiri gitumite ngwire uka haha ri tondu we ni ukuona riu family no ri ni family inyaganitie muno no ane hakiri na roho wa giku kuragana na tutingetha thakame ni agacokerera mwana wothe haha niguo kumambiriria uko ati he mundu wina roho wa kuragana na onoko ukuigwa akiuga ati ni kumenya kuria Catherine wa wakire na maundu macio mothe riu ni urona andu acio matiri hamwe kira gitumire tugwite to no twende unyite andu aya mwatwarithie gathabari ga counseling na mwanirie nao u ni wira mwangai agatuma kurihe na njira nene muno amen ndetuguo niguo uguo we gwenda no twaima haha uni uhe wira ukuruta robigie counseling gutwarithia andu aya o matindiki oro uguo hatiri thina all right eda mume hanini ni gucoka ni tukwirura ni gukumura tukuga all right na Royal Stadium yashigita muno muthenya wa Saturday no Sunday na mundu gwetwo mheshimiwa no ngari muthenya wa Sunday ya mweri 10 December ni agakorwa ena Thanksgiving ena ku launch foundation Masino Ngari Foundation akaraunchira kuria Royal Stadium koguo ni gwenda we wikare ugibangaga mdogo Eure ndirenda twambe tunengere mundu mwiciringi 300 tondu ni ngwirire kwina mbia na ndikwenda wone ta itheru ciringi 300 twambe twari na mundu wi haha James Wanderi twambe tuone uria egukorwo akiigua wakamweria gania kwa magikinyite 300,000 Kenya shillings mundu gwitwo James Wanderi Mr. Wanderi. Good morning. Good morning. How are you? I'm very fine. Oyo urakwaria tagwo Manyari ndagitari wa Njanjo na ndego studio. Riu ri ndakuhurira thimu tondu he undu gwikite na thimu yaku. Ni twikirite igana gwe 6382. Kia maita maigana ona kumothi na njara. Riu ri weri ukwendaga mbia cia gwika atia tondu gode murimi gwenda kugura kamacini ga gukama na ngurire ng'ombe irio ni kandu kau kagikinyanire ngĩigua ngenete muno okay riu ndenda wiki oguo thimu yaku ni ukorwo wina 150 thaici ucoke riu ningi ri wonorie coka ningi wikirirwo o ingi oro icio riu we uko we mundu mutongu Saturday congratulations thank you so much
Wa thank you. Hey, thank you muno. Weikara mwana uriku? Karadi like pia niko ndiramuthikiriria Njanjo. Haya, nigucoka ningi nguhurire ringi. Thank you very much. All right. Mundu gwitwo Gachari. We mwega? Mwari wa ithe itu? Ndi mwega. We witagwo u? Njitagwo Catherine wa Irimu. Atiriri Catherine wa Irimu? Catherine wa Irimu, mwangi wanyu athire ku? Mwangi witu aturaga Miru. Ni uri kuria akoragwo? Miru. Miru. Ni ari thimu? Aca ndari. Tungimwenda no iki ati? No tumenye haria ari? Tungimwenda ri. No kuria kuu athire Miru ri. He mwanake wa kuu mathire nake. No tumukinyire. No tumukinyire. Mundu gwitwo Mheshimiwa no ngari. Twina mundu ugwitwo Catherine. Catherine tanjira atiriri. Mamu wanyu etagwo atia? Etagwo Pauline Kairemi. Kairemi? Kaimuri no? Kaimuri, sorry. Kaimuri. Baba wanyu? James Mugai. James Mugai. Na inyue mamu wanyu wathire atia? Baba witu ni woragire mamu witu. Akimuraga? We mwina mugambi no mukuru na mwangi? No mukuru? Ni mukuru. Mwatwarirwo ku? Twatwarirwo children's home ya Kianyaga. Nikuo mukureire? Nikuo tukureire. Riu ri muturire ukoretwo hana atia kuma hindi iyo riu? Kuma hindi iyo muturire ni ukoretwo tuikarire na rate nene muno. Ni mwe kuria mamu wanyu imite? Tutiui. Twari anini. Mwari anini. Riu ri family no yanyu ri mukiri andu atatu? Turi atatu. Na nitukwenda muikare mwi kindu kimwe. Na tatawe no na mwangi riu we roiga ni uyu mwangi kuri ari? Haya. Mundu gwitwo Mugambi? Mugambi onake. Riu ri andu a baba wanyu ni mumoi? Ndi moi. Kwao niku? No ku Murang'a. Ni mumonaga? Acio tukonao. Baba wanyu ati akiuraga mamu wanyu? Akiuraga mamu witu agicoka arekio. Ni ohirwo? Miaka igana? Miaka 15. Akirekio arekio agiuka akihikania akiuraga mutumia ungi. Riu acokio njera ndimenya maica make riu. Akiuraga mutumia ringi? Amurageire ku? Thagana kiria Kambe. Amwikire atia kumutheca ndutuhiu kana? Amurite nginya moko. Kare githu. Na mamu wanyu akiuragwo mwariho? Aca ithe nie ri nie ndakorire akometio akahumbira muringiti. No ngiheo rugano ni aria mari hori. Amuragire atana murikiria biu ri akira arume aria mari nao makome nake. Ekare kababa wanyu ari daimono agatuika mundu. Riu ri roho cio muru ri tutingĩenda ũcokerere mũndũ ona ũmwe kwanyu. Niguo. Rĩu no nyende muonane na no nyende mũkorwo mwĩ hamwe a Mwangi a mũndũ gwĩtwo tagwo atĩa? Mugambi. Mũikare mwĩ family ĩmwe. Niguo. Mwĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu ndũrĩ wathiĩ kũũria kana baba wanyu nĩ arekirio? Aca tondu niona ndiĩ rugano rwake makiria hau. All right. No thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩ 638282. Account name ũnyandĩkĩre ndemwa wake amount wĩkĩre igana rĩmwe. Paybill number ĩrĩa twĩ nayo nĩ 638282. Account name ndemwa wake 638282. Account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa wake amount wĩkĩre igana rĩmwe 638282. Rĩu tũtigĩtie andũ ũmwe ana arĩa megwĩkĩrwo 300,000 Kenya shillings. We ndĩrenda we wĩke wĩingĩre thĩinĩ wa 638282. Account name ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe. Rĩu rĩ
we wanjĩrire wĩna twana ndĩna twana na wĩ mũhiku ndĩ mũhiku aya wanjĩrire ũhikĩte kũ Gaturi Gaturi rĩu kũikaire atĩa Gaturi kũ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno nĩ njĩrĩga gũka na nĩ kũndũ we kũharũrũku mũno ti kũndũ kwega ũguo na githĩ ndũkĩrĩ na permanent waku mũthuri ndĩnake onake tiguo tũikarĩte atĩ maica mega ũguo alright rĩu rĩ tũrũgamĩrĩ tũgũthiĩ ikinya gwa ikinya na Ciro wanyu nĩ tũgũthiĩ tũkĩtwarithagia ro kahora mũtungatĩri mawĩra ngũria nĩ maingĩ marĩ ũkũruta nĩtiguo mũthĩ gũtirĩ microphone nĩ kwambire kũnyitana tũgũikara ũguo tũkũhũthĩra oro icio na nĩ ndĩramũigua mũrĩ o hau microphone ĩyo nĩ ĩkũruta wĩra rĩu rĩ mũrũgwĩtwo Mũgambi kĩrĩa rĩu gĩatũma njoke njĩte na mũtungatĩria haha mũrũgwĩtwo Catherine wanyu ndenda ũgeithie Catherine wanyu na rĩu Catherine wanyu rĩ Catherine wanyu nĩwe ũgũcoka mũndũ ũgwĩtwo Mwangi we mũikarĩte nake mũikarĩte mũtarĩ mwana mĩaka 10 ni 10 mĩaka 10 mũndũ ũgwĩtwo rĩu Mwangi Emĩrũ na Mwangi no tũgũcoka rĩu arĩgĩcoka arĩgĩũka but from there the reason as to why ndenda kĩndũ kĩrĩa tũgũgĩka mũndũ ũgwĩtwo Catherine wanyu nĩ egũtuonia harĩa Mwangi kũndũ arĩ mũtungatĩri na kĩeha gĩakwa tondũ nĩte gwatuĩka rĩngĩ ũndoĩ baba rĩrĩa oimire njera nĩ acokire akĩhikania acoka ningĩ akĩũraga mũtumia oro ũcio na rĩu hĩndĩ nĩ acokire akĩmũragire na agĩcoka akĩmũrĩa moko ndikanĩrwo na wĩra ũrĩa ndĩragũtũma tondũ hau hena roho mũru tũtingĩenda roho ũcio ũgacokerera mwanake to ũyũ nĩ wa irimũ wa Mũgambi na rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ndĩramaka na tondũ Ngai akĩrĩ ho roho ũcio ndũkanacokerere mwana ona ũmwe haha na imagine ũcio amũragire nĩ amũrĩte moko nyina ũyũ amũraga nĩ acokire akĩra anake arĩa makĩihũragia nao matatũ we nĩ ũkũigua rũgano rũu atĩ ambe makome na mamu wao atakuĩte biũ. Those are very funny things. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa rĩu niĩ ndagwĩtĩra na wĩra ũcio nĩ ũkũruta kamũiria koguo nĩ hekũgĩa nĩ tũkwenda hagĩe na mũcemanio gatagatĩ ka Wairimũ Mũgambi na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi tondũ ti ũhoro mwega na no tũrĩ in the process ya gwetha family ya Kaimũri mamu wao koguo ũũ nĩ rũgano tũtangĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ ciana ici nĩ igereire ruo rũingĩ mũno rĩu taigua atĩ kuona atĩ rĩu ningĩ ithe nĩ oraga nyina ningĩ mũhiki ũrĩa ningĩ ahikirie ningĩ akĩmũraga na akarĩa moko rĩu ndũgũkĩona rĩu maũndũ matarĩ mega rĩu rĩ mũtungatĩri wĩra ũyũ nĩ ũkũruta Ngai nĩ ekũndeithia kũũruta Ngai aririkane ciana ici na mwana ũyũ wĩtagwo Mwangi Mũgambi aikaraga moko-inĩ ma mũtungatĩri na arutaga ibarũa agĩkorwo he mũndũ ũngĩkorwo ũngĩmuonera gĩbarũa no nyendere kwaria na andũ arata akwa mangĩmũhe wĩra kũrĩa kwa Jamii Pishori Rais mũndũ ũgwĩtwo tagwate Alex ũngĩtũhera mwanake o wĩra nĩ mwanake wĩrutagĩra moko na moko make andũ me kũrĩa Kĩrĩnyaga agĩkorwo he mũndũ wĩna wĩra
no atuhere mutumio mwanake o wira guko na iro mundu ungiciria gutuhera mwanake o wira atuhere mwanake o wira wethi uthio nyitire mwari wanyu kwa hau uguo tondu andu aya mwanake o no twende akerugamia wega na ndeto iria ndiraigua kuma kwe mutungatiri mwanake o ni mwanake mwega ndanyua njohi ndanyuaga na niendete wira muno na riu wira uria atigeirwo ri ati ningunaga agathia kendi akona gya kuria taru atugiuke kunjiraga naenda kuri kuhingirwo nyumba ndamwatige kumaka ningumurugamirira kumurigihira nyumba ari hamwe ria cigana anjirie ngiri anjirie ngiri ne ngiri ithi ni tukwamba ithi twina no ngani tukwamba kumurihira mieri yeri haya kamuiria wakamuiria tuonete undu na nijui ni tukuona undu na Ngai arathime tabarire no mani na nijui maratathi maya anyandikira tondu ne uteithio renda nijui ni tugugwita very soon niguo ithui ni twarikie tabarira ya Njanjo tondu ni thaa 3 na ndagika 2 Kenya East Africa no kuma tuthie mwena uria ungi thank you na Ngai amurathime na Ngai amwike wega na wira murutaga Ngai amurathime thank you na ni tuhotetwo ni wendo wanyu tukinye hau thank you all right Kameme TV muthegi wa ruriri The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Greda kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nitanira na Gishimo Jose na Nganga Wanyoko maigokubi ya shege ligi nene ya Greda. Ukana hero maimirina emwe kwemo ni Kameme TV o domana live analysis. Na tougwa tu ukaheo mweke wa kunyita itemi direct EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari inene ya Greda. Kameme TV motegi wa rwere. Oya mzito wewe hebu kam ni kuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons
na documentaries, na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Tafarire no nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hi Lana, welcome to Mwalimu Plus. I am your teacher Mr. Wafula, taking you through English grade 5. In our stand today, we shall be looking at reading under traditional foods. And under that, we shall now look at extensive reading. Now, Lana, by the end of the lesson, you should be able to select relevant reading materials from a collection of books, and also you should be able to scan and skim a text for general information and relevance. Our keyword for today is extensive reading. Now, Lana, let's move into our first activity. So, which materials do you enjoy reading? Very good. We have a variety of materials that children can enjoy reading. Examples, we have informational books and also picture storybooks. So those are some of the materials that you can enjoy reading. Now, what is extensive reading? Extensive reading is the reading of text for enjoyment and also to develop general reading skills. We earlier looked at how to select reading materials in Unit 1, and I hope you do remember the things we mentioned. Now, when selecting reading materials, you have to consider the topic of your choice, and also you have to consider the length of the story, the language. You should ensure that the language used is simple for better understanding and easy understanding. And also, you should look at the print size. The print size should be big enough. So those are the 4 considerations that you should put when considering various reading materials. Now, we have different ways of reading books or stories, and what will guide you is skimming and scanning. I hope you also remember we did look at this in Unit 1. So, skimming is having a quick look at a passage to get the general idea in a passage. And also, what is scanning? Scanning is having a quick look at a passage to get specific information in a passage. Now, those are the 2 factors that will guide us in reading different stories and comprehension. Now, we do have a passage, so you can read the passage, then we shall read it together. Okay, let's begin reading the passage together. Githeri is a Kenyan traditional meal of maize and beans mixed and boiled together. The maize and beans are mixed together in a sufuria or pot. Water is then added and the mixture boiled until food is cooked and ready to eat. Githeri is the staple food in Central Province. The beans and maize can either be fresh or dry, but people prefer it fresh because of the better taste. It is easy to access maize and beans because they are readily available in these areas since they are mostly sourced directly from local farms and homesteads. Githeri can also be made into a stew with the addition of vegetables and potatoes, and sometimes meat. Githeri is also used to make mukimo. After
addition of potatoes, bananas, and greens, and mashing up the mixture. Lately, there has been a rise in popularity of githeri due to the health benefits associated with the plant-based dish. Okay, Lana, now you have seen our passage, which is about food, a staple food in Kenya, and it is related to our topic for today, which is traditional foods. So githeri is among the traditional foods in Kenya. Now, we want to scan and skim the passage so as to get general information and specific ideas in the passage. Now, to our first question, skim the story to identify what the passage is about. I hope you do remember what we mentioned skimming is. Skimming is reading through a story so as to identify the general idea of the story or the passage. Now, let's read the first sentence in paragraph 1. Githeri is a Kenyan traditional meal of maize and beans mixed and boiled together. From that first sentence, you can already identify what the general story is about. It is about githeri. Githeri as a traditional and staple food in Kenya. So, the first sentence starts with githeri, and also sentence 3 in the word, it is in italics and it is githeri. So, the passage is about githeri, and we have skimmed the text and discovered that it is talking about githeri. Very good. Now, let's move to our second question. Scan the third paragraph and mention why there has been a rise in popularity of githeri. Now, read paragraph 3, sentence 3. Githeri can also be used into a stew with the addition of vegetables and potatoes and sometimes meat. Githeri is also used to make mukimo after the addition of potatoes, bananas, and greens, and mashing up the mixture. Lately, there has been a rise in the popularity of githeri due to health benefits associated with the plant. So, while scanning the sentence, you will identify that our last sentence in the paragraph, we have the reason as to why there has been a rise in the popularity of githeri, and it is due to the health benefits associated with the plant. Now, scanning, I hope you do remember what scanning was. Scanning is reading a passage so as to identify the specific or to get the specific information in a passage. And now here we have seen that the benefits associated with the githeri are health benefits. Very good. Now, in summary, Lana, we have looked at scanning and skimming a passage or a story. And we have mentioned that skimming is the reading so as to get the general information of a passage. And also, scanning is reading a passage so as to obtain specific information in the story. Now, I would want you, with the help of your guardians and parents, you should identify more articles and scan and skim the different articles so as to get the general information about the articles and also specific information on the article. Very good. I hope you have enjoyed our lesson. Till next time, goodbye. For questions on this concept, click on Practice Now and invite your friends to download and subscribe to the Mwalimu Plus app. Hi, welcome to Mwalimu Plus. Mwalimu Plus is a virtual school where we build your future. My name is Peter Mobuche, your teacher of mathematics, class 8. In today's lesson,